Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria itikira nigetha tunyitane kahinda-ini gaka tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciegie ugima mwega witu wa mwiri huria ngwiraga ni kirathimo na ni utonga na riu ningi twina gikeno makiria hamwe ni tunyititwo njara ni CIC Insurance Group na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Uguo ni kuga atiriri ati hindi ria wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara itikira ciringi no yaku wigire handu ituike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wena muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kirio gwika itikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu aca no wongerere kuringana na uhoti waku. Uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Muthenya umuthi ndina Dr. Steven Kairo uria ni gastroenterologist kana kuga ati ni murigitani wa mirimo ya nda na maundu maria tugukorwo tukirora njwira ati arwaru ni mamuragia muno horo wa GERD kana reflux kana kurungurirwo. Dr. Steven Kairo geithika ni ndagithika muno niguo wanjira ati reflux kana GERD kana kurungurirwo ni muragia muno ni mokaga mena thina ucio ona gutika magiuka ri matiwi maundu macio ringi ma GERD mauga ndina acidity acidity ni marajira ati haha iguru wa nda ni haheaga nitakumatuga ni marunguragirwo nayo ni nyingi no ndikire nyingi ta IBS meciragia ni acid yawe ingihite nda gakimera acid no iria imwe ti kuingiha nyingi ni acid iria no mwida ya guteithia guthia irio igakorwo ni irathie haha mumero wa irio kambata haha ugacina ho haria irio igeraga haria inyitanite na ndari acid iria yakawide kambata ho na ndiagirirwo igathie gucina hau riu iyo niyo heartburn iyo reflux no marite heagwo ama ya GERD niguo na hindire ye yumiria ni ndariri ku murwaru igukorwo nacio kiugo kiria kiuthi ni heartburn heartburn turamenya ni kuhea ha iguru wa kahaco iyo ni imwe na nimegukwira ati ona maita maingi hata kumuria kana ni muthenya wa koma mundu akoma tukuri niguo ingihaga muno kamokeria na ni uhuthu kumenya tondu acid ni liquids na rio nda ndiracinanda ko mundu arugamite na ikarete mai macio ma acid matingiamba toguo no mundu urugamite ikarete yakoma tuku atari na gravity yambata kinya guku iguru kinya kamokeria no mahire ha iguru kinya kwi mumero-ini uguo ni kuga hitaringi ona complain ngioheagwo ni mundu uyu ni agire toro na ni agire thayo ni tondu kimokeririe na matihota gucoka toro ringi ni ure ingihire ni kuri arwaru njiguaga mukiuga ati ni magia kindu twitaga irritability kana kurakara no mundu ndararakara ati tondu ni ithui kana murini we haha thiini wa production arakarire mundu ararakario ni tondu wa maundu maria murimu uramugereria hitaringi reflux kana uhoro wa GERD no urehe maundu ta maya ni urehaga tondu hinde hwaini ni aramenya athie toro ndari komanere mukiria koguo wikaro mathaa maingi ni agire toro tondu gukira maita maingi rakihota gucoka toro riu no igweria gwiteithĩria tumaya meragie tumaya tuhotage guikurukia acid iyo kwabatite ta kumithamba ikuru-kenda no ndingiteithia muno no hanini koguo maisha make ukira rucini mundu munogu na kuma wega birake ndehota kuruta wega ni mundu ono ngiuga ya temper ndaikaire wega matiraikara quality of life wega a quality life of course yes ndukireke tumarigitire murimo uyu wa kiugurira ana reflux kana GERD nigetha hitaringi makihote kumenya kihonia hau niho gukenda kurikiriria tuge tondu henda atuhuthagira njega muno cia gutuma acid iyo ikahana ta neutralize ha wega ati na yamba tatiri kwende gucina makaigua symptoms cia nyiha fiu na maikena ona gutuika ringi ti ati ni mirimu ire tari ati waheo ndayo ni yahona fiu toro githoreka malaria no nyende kugweta kindu kimwe haha kia reflux yes ni akatai uguo ri hokite madagitari maya tugisameta surgeons meka endoscopy ri makathi haha haria nda na mumero nyitanite ri makauga ihi ni hahinguku nikyo acid irabata makaheta hania tu andu aingi mena reflux heartburn maika endos makero mena hania ni hairwo ritwa mabuku-ini maitu etagwo
ya Tanzania makero mena hania uguo ni kuga atia hania ndiheagwo ndani guthinjwo thinjagwo ati mahathinje mahanyitanyitie hau haregerete riu hau niho gukaga no mwaka gweto tondu andu aingi mokaga mathinjitwo matiagirwo ni guthinjwo tukia mahire nda maikare wega okay gatho cia mwanya nithe tugacokia gatho ririkane ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group nie jitagwo Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Insurance Group wina CIC Money Market Fund ni turaguteithiririo kurie mbeca ciaku niguo uhote gukinyaniria matanya maku ma kimbeca no wambiririe kuigithia kwambiriria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o riria ungienda wona mbeca ingi download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 o riu CIC Insurance Group we keep our word.